Ginya ngaikira thimu-ini ngaroraga undu thimu ndigugitharitie message ngariga ko nĩ inde yandĩkĩire no kana nĩwe wanyandĩkĩire akĩhũrĩra honi akĩnjĩra gaka nĩ kanyũmba karĩa mũndũ ũngĩ rĩu ĩni ambire kũrũgama ngĩita maithori ndaririkana ũrĩa ndatũraga njĩraga andũ wonderful by the grace of God na tusitishwe Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media ngonyite ogeni guko gwa Castro Media na ngohoya ngikorwo urerorera video ino na nduri ura subscribe ngakohoya usubscribe o like video citu nigetha na uhinya notification bell nigetha twahinya twekera video wakorwo wa mbere kwirorera na muthenya wa umuthi twina Mr Wonderful haha etagwo Mr Wonderful etagwo Karango wa Muraya etagwo Karash wa Morash macio mothe nĩ marĩtwa make na nĩ mũkoretwo mũkĩmwĩtia mũno kũu gwa Castro Media nĩ nyonete na ngona nginya wa post kĩndũ makanitag hau makauga tulete Karango wa Muraya atuongeleshe before event na rĩu tũkĩre nake haha no nyende ũgeithie eroreri aya aitũ tũgĩthiĩ na mbere. Asante mũrori wa Castro Media wĩ mwega etagwo Karango wa Muraya marĩtwa macio mothe maigua no makwa na tondu ni arataka makiugaga njitwo guo ani nyumu njitaga ni ndingaga gwetika ondu gutire ritwa ritakoria mwana yes andu aya marauga atiriri mena igongona rinene muno muthenya wa Sunday na makauga no mende umaririe he maundu maingi muno utangihota kwaria we kou start makauga turehere Karango atwaririe atwire kiria angihota gutwira thaa ici kiria atakahota gutwira muthenya ucio wa Sunday. Undu wa mbere ri ni wega muno ondu aya nio manjitagia aya nio manjiraga Karango ni ukirite muno aya nio manjiraga Karango ni tukwenda uthio urore mundu muna murwaru uguo hindi ria makunjira ukautwaririe ni ngukena ondu ni kuonania andu acio mena mwihoko nawe na andu acio no makenagio ni uria wikaga ni ndirendete muno ona uhoro wa guka guku to ni njui wananjita maita maingi ni ingirendete gukorwo njukite mbere no ndirakoretwo bururi-ini wa India ndwarite murata wakwa gwitwo Apostle John Paul uria urathi na mbere na kuigua wega mwiri thutha wake gukurigitwo turetekia Ngai ati mweri-ini wa 10 tugukorwo tugicoka o India hindi ingi nigetha tutigirire ati ni arikia guthondekwo na procedure iria cigitigarite agithii na mbere na gwikwo koguo gucokeria ngatho ni tondu wa kunyonera kanya nigetha njukenjaririe arata aku na andu aya makwendete aya wekira story o iria wikagira haha mamirumagirira Ngai witu aro marathima muno njobe ndimwire ni ngwenda kumucokeria ngatho tondu inyu ni nyu munduirie inyu ni nyu mutuirie program ici andu aria othe arwaru ndanarehe haha inyu ni nyu mutumaga magie na mwihoko hindi iria momanyitirira na indo cianyu Ngai witu aro marathima muno ndire ngwenda kumwira ni ati kiugo Ngai kiugaga na mutikanate ihinda ria gwika wega tondu hindi ria yerekereire ya kinya no mukagetha kiria muhandaga koguo aria othe manahanda kugerera nie ngwenda kumuria mutikanate ihinda ria gwika wega tondu muthenya ni uroka witu wa kugetha na Ngai ni agatuma tugethe na tukene ni magetha maria tukona. Amen. Thank you. Tucoke haha mundu gwitwo Apostle John Paul ni twirega kumucerera last year na tukimukora ena ruo ruingi muno kuu gwake nginya handu atumire nginya tukirira no ni murathire nake India na hena maundu marathiaga online gugatuika ati Apostle ti murwaru cancer na aturaga arigitagwo cancer ndiwe kana horo ucio no wikire mukonde aca maundu maria ni ndadi ni koretwo nake umane ati Apostle ni murwaru na yakirwo procedure ya mbere na gikwo ya keri kundu kuria uri andu mathondekagwo ta guku gwitu bururi-ini ondu technology ya India iguru muno na hindi ria ndagitari maramuthondekire ndukire marathondekaga no murimu ucio na marikia kuuthondeka agicoka tondu wa kunyua dawa nyingi na ni miaka mingi ugikorwo ngoro yake ina thina tondu ungithie ona ria mathite mbere yakwa moiguaga akiheana rugano rwa ni akoragwo na high blood pressure mirimu yo ya ngoro tondu wa kunyua dawa
igithukia mahuri na igithukia kidneys ciake no wega wa Ngai ni ati ona cithukitio ciothe gutire icio ithatu gutire gwikwo surgery ni dawa au korwo ya medication ya dawa ciina hinya muno koguo ato ndingienda kwaririria uhoro wa ugima wa mwiri wa mundu haha Castro njitekerie njuge ati kuria kiria kurekire murimu wake ona wonekete ndagitari me positive muno na nikio thutha wa kumuthondeka eko procedure igiri turerirwo tuthie anywe dawa wiki 8 tumucokie athie ku review hindi ingi tumenye haria thina wake ukinyite na kana ndagitari no mahote kumwira riu thio gature muturire waku. Yes. Ndigukuria ciuria nyingi muno Mr. Wonderful tondu ni njui na mubangire wa igongona riaku na maundu maingi gwicira ni ndigwetha hindi iria ugakorwo tari busy muno no nguria atiriri tondu ithu twana tugakinya handu mundu arabatara guteithio ukona mundu okay expectations citu ri kana ciake ri cigakorwo ci very high tugakorwo tutinahota ku achieve ndio kana we nuri wekora situation iyo ni wathi guteithia mundu expectations ciake ri ciaga ku achieve mundu ucio tari withu kundu ginya twathiaga na guku twakombora ngari ri mundu ucio agakuhurira thimu akakwira ndinateithika tiga gwetheka Mr. Wonderful ndinateithika no ujikirie kindu ndateithika nika ndio kana nuri wekora situation te nyingi muno undu wa mbere itanathi guteithia mundu ni nyenda gukorwo ndi sawa uguo kaba ndiri umuthi ngathi rucio no ngithi rucio ngorwo ndi sawa tondu ni ndirindera mundu atiriri njikirira maguta ndingenda guthie njetereire ngatho iria Ngai ingiheo ni mundu tondu andu agukuhe ngatho gutiri ni ika wega na withiire weterere kirathimo no ni ngukumia Ngai wa iguru muno tondu kuma ndambiriirie ministry ino gutiri kundu ndathie Ngai no kande muconoku asa na ni hoyaga Ngai muno ndikanaconoke rukai utingikorwo gwi kwega tondu giconoko gitire cama koguo ni hoyaga Ngai muno ndakanetikire njonoke. Yes. Nyuri wathi ugekora ni wateithia mundu na ni ateitheka mundu ucio gwacoka gwakinya handu ukona niwe aragukirira mundu wateithirie andu athe matire ngatho undu ndura mamuinagira hosana no muthenya uyu ungi maugaga ni ambu you know andu acio no kwenda gukwira kiugo giki Castro to nginya mundu akurihe wega na wega undu ucio ni mundu ona ndanaigua ona ndane hinyaniriria ugacoka ugakoraga mundu akiuga ai ni ndagwitite nginya ngaikira thimu-ini ngaroraga undu thimu ndigugitharitie message ngariga ku ni ndeyandikire no kana niwe wanyandikire maundu maria tuyacemanagia namo ungimeciria no ukue ngoro na uge ndugateithia mundu no riu tondu ni Ngai wagwitire na Ngai taruri una kira ngiragia ngue ngoro Ngai atakire anagio neni na Ngai ndari akua ngoro neni na ni takiri muthingu na ni njikaga tundu ngaiguaga ona ni na thamiri yakwa na ndineka wega no ngathie kwi Ngai ngamwira Ngai njohera nake akanjohera ngwaga kurekera mundu ucio niki ana ukona karoho koru kamunyitire ni turi twathie tugakira mundu tumukorete agaikara kundu kuru tukehinyaniriria tugaka tukaguraga ploti tugaka agoka akerwo ni mundu nyenderia na akendia eni ndacemani na mundu barabara akihurira honi akijira gaka ni kanyumba karia mundu ngiriu eni abira kuruga magika maithori ndaririkana uria ndaturaga njiraga andu Wonderful by the grace of God by the grace of God tumefika Lento by the grace of God Ruiru mabati wameingilia wametupia mabati ucoke cemani na mundu jamwini akwire gaka ni kanyumba karia na matire thoni agikendirie riu ri ugitindirira na maundu ta macio no okou ri ni kuri andu angi acucu njirika gwakira na guku witagwo Waithira na guku Kandara utumia mwega ona turaga huragira thimu ukorie ngwaci kanyumba karia mmoja keire gaka tha ici gatiuraga nginya gakuhuragira thimu hindi ya mbura akwata igure ndirakena matata makigutha ibati
na matiraingĩra nyũmba you see macio no maũndũ marĩa matũtũmaga tũigue no tũthiĩ na mbere na gwĩka wega no ũngĩtindanĩrĩra na ũrĩa nĩ ũgũkua ngoro. Haya, kwĩna andũ aingĩ mũno maingagĩra inbox ya tuge ona citũ DM mũndũ agakwĩra ena thĩna ũthiĩ ũmũteithie, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno magwethaga, na nginya hena aingĩ mũno matwĩraga si ni connect na Karangũ wa Mũraya. Nĩkĩ kĩu ũroraga, kana nĩ aspect ĩrĩkũ ũroraga, kana no Ngai agũteithagia ũkadecide ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũmũcerera ũyũ ambe ikare ũyũ. Kanitha itũ tũinaga atĩ mũhonokia Jesu rĩrĩa okire gũkũ thĩ kũmũthaitha mũigue andũ arĩa akenirie. Araigua rĩu nĩ rwĩmbo rwa kanitha itũ. Ũguo rĩ kwarĩ na andũ aingĩ gũkũ thĩ no ndakenirie othe. Ndirauga gũkenio othe ndĩrauga gũkenio othe na njĩra ĩno. Kũrĩ andũ makenire tondũ nĩ macemanirie na Jesu na nĩ twandĩkĩirwo Bibilia-inĩ akĩmahutia makĩhona, na Jesu agĩkua na mĩaka ĩrĩa aikarire gũkũ thĩ kũrĩ andũ atigire na mathĩna. Mwana witũ ndingĩhota gũteithia andũ othe, no nĩ njĩraga andũ aitũ tũngĩnyitanĩra o mũndũ auge nĩ ndĩteithagia hana na hana no tũhote gũteithia andũ aitũ. Korwo Mwathani atũteithia mũndũ wothe wĩna platform emenyerie ũkarora hanyu. Ta imagine mũkĩgũra mabati ma kũiriga mũciĩ wanyu, mabati merũ mũirige mũciĩ na neighbor yanyu nyũmba yake nĩ ngũu, ucoke wiguage neighbor akĩhũrĩra Karangũ ũkaũndeithie twake. You know maũndũ macio mena ruo. Na njĩra andũ aitũ tarũ nĩ ũkoraga ũyũ nĩ mũciĩ wa mũndũ wĩ haha nyũmba ngũu, no ũyũ mariganĩtie nake nĩ gĩtonga kĩnene mũno gĩa itũra kĩirigĩte na ihiga. Onania mwena ũyũ ũgakĩrũgama mwena ũyũ wĩ ihiga, andũ mageciragia nĩ gũkũ, makariganĩrwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ harĩa atangĩirigire na ihiga acoke ekĩre ndoro mwena ũyũ. Nĩgetha ikĩhane mathĩna ma njirani. Rĩu korwo andũ metĩkĩra o mũndũ akue mũrigo wa mũndũ ũcio ũngĩ, tũteithanie ithuĩ ene, bũrũri no ũhũthe. Wow, that is very nice. Twĩna igongona mũthenya wa Sunday. Igongona rĩrĩ nĩ watwĩra he maũndũ maingĩ mũno ũgatũ surprise namo. Ũmwe waguo hena handũ twathiĩte gũkĩhoera Wonderful Water. Hena andũ mena Ikuru, Mombatha kũu marauga Wonderful Water maĩ macio nĩ tũrenda kũnyua. Andũ acio maĩ macio megũthiĩ o kahora tona idio mũrĩmi mũnini no hĩndĩ ndĩragĩthegea megũthiĩ o kahora na hĩndĩ ĩmwe nĩ magakorwo moĩkaine ta maĩ marĩa mangĩ mũnyuaga. Ũndũ kĩoneki gĩakwa nĩ kĩnene na Ngai ũrĩa ũnginyĩtie hau atĩ thaa ici hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magongona manene mothe andũ othe njiguaga mahũrĩra. Ona thaa ici ndakorwo ndahũrĩrwo nĩ mũrata wakwa akĩnjĩtia maĩ maingĩ mũno ma Saturday hena igongona inene, nĩ ngenaga tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ angĩkorwo mũcemanio-inĩ andũ acio nĩ maririkanire kwĩna Wonderful Water, kwĩ hĩndĩ gũtarĩ igongona rĩgekagwo maĩ ma Wonderful kamaga. No niĩ nditeng'eragia maũndũ, hapana. Mwana nĩ hĩndĩ ena mĩeri ĩigana ũna nĩ athiĩ kahora nĩ akirite piu, kwĩ hĩndĩ agakinyanĩra. Na niĩ njikaraga maica makwa Castro. That is very nice. Na rĩu tarĩ na mbeca ũkoraga njĩkĩrĩte thuti nĩgetha njĩre thĩna ndũrĩ hakiri. Atĩ ũgwĩciragia atĩ nĩ ngũikara hana thĩna tondũ ndirĩ na mbia, hapana. Reke njikare ndĩ smart tondũ nĩ njũĩ ona rũciũ Ngai no agoka na njiguĩre tha nahe kĩrĩa ndĩrabatara. Nĩguo hena video twĩkĩraga ta rĩu niĩ nĩ ngũrĩaga mũno, ndiagaga kiri kuma harĩ we tũkiri tũrĩa ta thaa ici nĩ ũkũnengera ithatũ ũkĩinũka. Nĩ ũrĩaga nyingĩ. Thaa ici nĩ ũkũnengera ithatũ ũkĩinũka. Andũ mokaga harĩa gũ-comment video-inĩ makauga na Mr. Wonderful ũhingũre YouTube yaku tũkuonagĩre kũu. Koguo hena mũndũ atoĩ wĩna YouTube channel. Nĩ na ndahingũrire mĩaka mĩingĩ mĩthiru by the way. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nuna niĩ ona korwo nĩ ndũraga atĩ story iria ciothe ndaneka nĩ ndũraga ndĩciĩkĩraga YouTube, gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩ subscribers aingĩ tani. Ũrĩ mweri ũmwe nĩ ũthiaga gũkora mathĩna maingĩ ũkauga ma ndigwĩkĩra mũndũ ũyũ rĩ tondũ Ngai nĩ akamwĩkĩra wega, reke agatiga gũtindaga akĩona ũrĩa ahanaga mbere. Ateguage atĩ ndathiĩ kuona gwa Karangũ harĩa ndakomaga, hapana. Ngauga utigane nacio tu, no nĩ njũĩ Ngai no egũkĩhe subscribers ndikĩrĩ na ingĩ, no ndimakaga, hapana.
aya kinyendete oro nego no aria mangĩigua ngoro-inĩ ciao atĩ no mende gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya Karango wa Mũraya ingĩrai harĩa YouTube ũrore Karango Mũraya official ndĩ hau subscribe tu rĩrĩa Ngai angĩenda amenyeke kũu no ageka njĩra ciake mũtũrĩre ndigateng'erania naguo iagoka hora hau neho tũgũkora nyĩmbo ta nĩ nyingĩ nyĩmbo nyingĩ biũ kwanja imwe cikinyĩtie mirioni na ndirĩ ndakinyia ngiri wendaga gũkũria ndĩna ciũria nyingĩ no ndigũkũria tondũ he rĩmwe nĩ tha yatrendire na kũrĩa mwena wa Dubai na igĩũka ithiĩte nginya nĩ gũtirĩ mũguĩ wa tũrendaga hĩndĩ nĩ mũguĩ no ndirenda gũkũria kĩũria kĩu tondũ ndĩna ciũria nyingĩ nĩ ndĩgwetha nĩ ũkũnjetha thutha wa igongona hĩndĩ ĩyo rĩu ngakũhe ũhoro itarĩ na ihenya ngũkũria kĩũria kĩmwe kĩa music o kĩmwe tu niĩ ndanageria kũina nĩ nyinĩte kana niĩ Kenya ngũhonji hanini rwĩmbo rwaku kĩrathimo gĩaku gĩgĩkeno gĩtiumagwo thutha nĩ maithori ũguo tũgĩthiĩ ndirenda kũina tondũ kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra is very funny ndaina-rĩ he mũndũ wokire Facebook yakwa akĩona rwĩmbo nĩ rũrathiĩ wega ndarĩ na kapage ndarakarire ngĩkadelete karwĩmbo gathiĩte wega mũno agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndona rwĩmbo rwaku rũrathiĩ wega biũ no nyende ũndũmĩre 3,000 gũthakwo Inooro gũthakwo K24 ndirĩ na kameme ngĩmũtũmĩra ũguo nĩguo athire off na ũguo nĩguo ndairwo 3,000 na ũguo nĩguo ndarakarire na ngĩtigana na wĩini ndiũ kana wĩini-inĩ nĩ ũrĩa wacemania na tũrĩa nĩ mĩtatũ aca ũkĩambia rĩu harĩa ũkĩambia biũ niĩ ndirĩ ndacemania nao niĩ he maũndũ Ngai anjiguĩrĩire thatũ onake nĩ oĩ ngoro yakwa na niĩ ndĩhoyaga mũno Ngai ndakandware magerio-inĩ maũndũ ta macio maku we nĩ matũmire ũkue ngoro no ndiakuire biũ nĩ ngacoka nĩ nguo gĩkorwo nĩ mĩaka mĩingĩ angĩkorwo niĩ ndiũĩ nĩ ũinaga-rĩ ngoro sofa nĩ kuonania nĩ ĩkuĩte no nĩ ndirĩ ndacemania na challenge ta icio no mũno mũno nĩ njugaga Ngai nĩ akoragwo agitĩrĩte muoyo wakwa mũno tondũ nĩ oĩ ngoro yakwa nĩ nĩ nyinaga mũroreri hena Timo Castro official ndĩna 211 subscribers merema subscribe Timo Castro official Timo Castro official huku nĩ kwa wĩini kũu nĩ kwa wĩini ndakona ũgĩthiĩte na mbere Timo Castro official ũcio nĩ Castro Media mũini nayo Castro Media nĩyo ĩno ya itu na story ĩno tũraria mũkĩingĩra kũu gwa Timo Castro official mũkĩsubscribe mũgĩcoke rĩu haha Castro Media rĩ subscribe tũrorete 100,000 by the way tũgũthiĩ wega tũrorete 100,000 koguo mũngĩ-subscribe tũgũkorwo tũkenete mũno makĩria parting shot ũndũ itanakũria waigĩ igongona ũngĩenda kwĩra mwĩroreri tũkĩrĩkĩrĩria mwĩroreri Ngai witũ arokũrathima mũno ngũthaithe mũno mũthenya wa Sunday ũgoka kũrĩa Ruiru Stadium mũnyitĩrĩre tũrakana nĩ twambĩrĩirie project nene mũno ya gwaka kũrĩa tũrĩcemanagia rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrĩigua ndakũhũrĩra thimũ ngakwĩra ũka na andũ acio wabici gwakwa mũrĩũkaga harĩa Rwai kũndũ gwitũ ndaheirwo nĩ mũrata wakwa akĩnjĩra aka gũkũ na nĩ njakĩte nyũmba nene mũno ya rumu 3 niĩ no ngũhoya rĩrĩ tondũ ithuĩ nĩtũgiĩkaga mũno na kũndũ gwa gũshoot nawe watwĩra wambĩrĩrie ta ithuĩ ũgĩtuonera handũ na hau na tondũ ndĩna space nene rĩ reke ngwĩre niĩ ndiendete ndĩna space nene mũno kũndũ na kũmwe kũrahandwo nyeki niĩ kũu ndĩrenda gũtuĩke mũciĩ gwitũ ithuothe ndambĩrĩirie ũguo na gathimũ gaka nĩ gatwarĩte andũ aingĩ kũrĩa mabũrũri ma nanja gaka nĩ gatũmĩte andũ aingĩ magĩe na mĩciĩ nĩ gatũmĩte andũ aingĩ mahone niĩ nĩ njũĩ kũu gũgũtuĩka mũciĩ witũ ithuothe mũgokaga kũu mũkaiguaga atĩrĩrĩ wĩ kũndũ kwa your brother ũngĩta kwanyu hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na nginya andũ arĩa mokaga magatũhe wheelchairs ndiũkaga gũciga gũkũ tondũ ngomboraga kanyũmba gũkũ ndĩcitwaraga kũu mũndũ agoka akoya hĩndĩ ĩrĩa twaheo diapers tũrĩcigaga kũu mũndũ agoka akoya koguo kwĩ handũ tũrathiĩ na mũthenya ũmwe very soon no tũgwĩta andũ aya tũkĩhingũra wabici ĩyo
exactly. Yeah. Mwiroreri tutire na undu ungi tungiuga tukurekereria hau ihinda riri no ni gwetha Mr Wonderful wega tuikarite tuhure story he turugano tuingi muno njiguaga nega kuhe twa Wonderful tugeka ati reke ngwire rugano rwakwa ni runene gukira miaka yakwa I'll give you. Yeah, so koguo reke tuge turekererie hau ihinda riri na ndire na nganja ngukwira tu usubscribe hau Castro Media nigetha tuthie na mbere na gukura tugikuraga nginya ihinda riu ringi nie Ngeto Timo Castro. Bye bye, tunawapenda sana, asante. Yeah.